Niwega nindo wa gucokereria mohoro-ini maitu ma Inoro hwaini ni nicokinya hindi ya ndereti ya muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi turacera kuria county ya Lamu tukirera constituency ya Lamu West tuthie nginya ward ya Hongwe ndina mheshimiwa James Komo guku studio. Karibu sana mheshimiwa. Okay, asante. Habari ya Mombasa? Nzuri sana. Ni Lamu ti Mombasa. Ni Lamu. Tuga Mombasa adwanango abara. Mombasa iharahimu na Lamu. Uhoro wa Lamu. Lamu na kwa kauti na uru. Na turaruta wira. Mheshimiwa tukirora county ya Lamu ni gukoretwo kwina atharikira sheitoi cia Al-Shabaab na kwa hinda iru nukoretwo no wagaguna tukona agendi kinya makaheo mikana kuma mabũrũri ma nanja gucera thini wa county yo ndaikeno kuhana atia. Ndaikeno ni kwega tondu turenda gucokeria ngatho muno munene witu mheshimiwa Uhuru Kenyatta tondu ni ahotete kurehe thigari cia kuigana ciothe cia KDF cia RDU na Kenya Police na AP ciothe na nginya mena ibaru kuu na ni marahota gukaba kuria guothe andu acio maraiguika mangioneka thaa ici maundu ni macokete kawaida ni macokerero biu agendi ni marakore kwagire tukirora wadi yaku agendi ni manjitie gucoka ona twatharikirwo hena andu morite aitwa kuu nothe ni macokete koguo riu maundu ni mega. Mheshimiwa mwena ucio waku tukirora na wadi yaku ri andu ni makoretwo makirirwo irio muno ni nyamu cia githaka nyamu igatharikira migunda ya andu ikamarira irio ni ati ureka uhoro wingi ni twini kuri ruhonge rwa KWS no we ta mheshimiwa kana uri marugamiririre ni kinya ririku woete? Ni ndita mwakilishi wa Lamu ni ndaheirwo nabathi ya kutumikira kaunti ya Lamu chair wa kiria committee itagwo Intergovernmental and Public Services ambapo maundu ma ward revenue mamwe maria ndirashughulika namo na ningoretwo ngiuka kuurio ciuria ni waheshimiwa wenzangu na andu kuria mutaini na ni hotete kwaria na andu angemu tugacoka tukaria na andu aria a compensation aria macagurirwo committee chairman tukona tutirateithika tukabidi tukoha rugendo tugamba tugathie Masai Mara niko turari thiko ithatu cithirite guthie kurora uria maikaranagia nda nyamu cia githaka matari na mathina riu twarikia kuona kuu ndiracoka ndirona maundu maria mekukira Masai Mara matihwanaine na maitu ndirabanga no nginya tuke kuri andu anene a game na umuthi turokira rucini twathi kwi munene wa game twageria kumuria niki compensation ya andu matari mararehwo kuma 2013 atwira on marikitie wira wao ukwamite kuria kwa ministry koguo twa harugendo ningi twathi kwa PS twakora PS ndari kuo no tuona munini wake director atwira besha matiengia hotire kubangira budget-ini tondu matiamenyete ni mbeca cigana cirendekana kuri handu no atiru ni hindi marageri gucingereria budget-ini ndamaka muno kuringana ndaririkana miaka 3 kuma hindi ria matigire kuri handu nginya umuthi matire mahota gwikira budget-ini na ni budget ithatu cithiete na mbere niguo macokire ndamuria ni ta mbeca cigana maradaiwa cia kuri handu aria maradai na ni bilioni 3 hari andu aria mahuritwo ni nyamu cia mbogo na nguo no cia nyoka matigite hau riu cia nyoka ni nyingi muno tondu marauga ni 80% ya cases icio na ni maretigira kuri handu kurumwo ni nyoka na angi magakua makauga ni mararemwo marona matingihota kuri handu na riu kimako giakwa kinene muno tondu andu wodi yakwa marumitwo ni nyoka ingi aria marakire muni aingi muno na angikorwo thirikari ndikuhota kumariha no hakorwo hari ugwati muno gukorwo thirikari ndirare mwari kumenyera andu ao koguo uroga ati thirikari yugire ndingihota kuriha andu aria marumitwo ni aria marumitwo ni nyoka marauga matie na budget iyo budget ira ndaikeria me at hand no ya kuriha andu aria moragitwo kana momithitio ni indo nyamu ici ingi ta mbogo nguo na indo ici ingi na kana kindu ta ciba no nyoka koguo budget ya ici ingi iho iyo ingi iho no nginya no hena ingi iraga ino ya irio mimea yothe hatire kindu maigite maruga ni hindi marenda gwiciria horo ucio koguo budget iri mbeca iria cihore ni ciaria mahuritwo ni nguo kana mbogo kana ciba nyamu icio ingi no ti nyoka no irio iria ndie gutire mbeca cia irio bandu matire mararokete mbeca ici cikire hore ikauma ri icio marauga ati ndaikeno ni hindi marenda guciikira supplementary budget ino igwikwo thutha mieri 3 kuma budget ya thomo no ngona hau ta hatari noma tondu angikorwo miaka 3 ni hitukite matire meciria uguo ni hindi mareciria ri ngona ringi no ndu twa makora nikio mareciria gwika uguo koguo ningia hoya muthamaki witu agerie kuintervene horo ucio otherwise araya ni kwaga imani na thirikari riu ndaikeno tari haha ri kwi ndu mwike kuu kwina rugiri kwina hihi afitha a KWS marathiruruka kana ndaikeno tari haha mundu no arumwo ni nyoka kana mbogo ingire mugunda ni ri
maofisa tu inamo no meko no ni anini muno na matire na facilitation ta gari gari urakora hari county ne gari ta igiri utire gari wodi yako wodi asha wodi yako gutio na gutire kambe ya game ikoragwo Mpeketoni handwe Bahari ward ambapo ijitaga wodi ta ithatu koguo unayo emwe bado ndirahota guthio na kaingi tuhuthagira ngari citu guthie gukua game guthie kumatwara kuria kwina mathina ringi ni kuhagura nyamu kana ringi ni kuraga utho ni magiririo kuraga nyamu kuma twa coronator iria gutire nyamu ingire oragwo tondu metigagira kuhura rithathi ringi andu matikamake koguo niki ni uteithio ri kurabatara we riu ri uteithio ri ndirabatara ri ni thirikari tutongoretio ni mutongoria witu wa bururi agerie ku intervene horo uyu andu mahote kureheo mbeca cia compensation mundu ri onjeruhietwo kana uragitwo kana indo iria ciretwo acote ku compensate na kwathie muno gwa kurugiri rwa thitima ruria ru separate kuria andu mararima na kuria nyamu ciraikara tondu no menya onokorwo hihi no ikorwo na thina wa mbeca ri korwo urugiri ni rwikire kana kwina ugitiri wa kuigana ndagika ino turorage aria hau kabere ukira bado no marathi na mbere na kurumwo na irio no irari yori hau hena thina munene tukirora horo wa Kenwind project mutaratara uyu wa hinya uyu wa ruhuho ri ni wahuranaga na muradi uyu muno wahuranaga na mutaratara uyu muno niki ni ndareganite na Kenwind no ti Kenwind ndathuraga Kenwind ni muradi mwega muno na no urehe uchumi mwega muno hasalamu itu no ruthe no rawari hore a investors aria mokite na muradi uyu ri mbere mokite na njira njega migunda iniri iria ina taito ri ni marihe mundu haria munara ukulandi ni mabanganite mekuriha 600,000 hari mwaka hari miaka 25 no riu macokire magicoka makirora kuria kwina supporters ngiona marenda kuvamia migunda iria supporters meherio mathame kuri andu aya riu ri mega kuriha andu aya atari makomitete tondu ni mathire makenja gwiciria kweheria na hindi marehire concept paper bunge-ini ri matieretheire andu acio kana ni mekumariha kana mekumatiga uguo ningi riu guri kuria mendaga guthie ri mwena ucio tugitaga witemera no ni squatters area kundu kou matiari na mubango muiganiru wa kuonia andu acio mekumatwara ku na mekumariha mbeca cigana matiahotete gutariria riu ni ndapambanaga nao niguo mahote kuga andu acio ni mekumariha kana mekumatwara ha matuhingicite makaruta ka PDP ambapo mabangite mekumariha itura riakwa na itura riu tari kwina mundu ni kwa mundu na kwina taito na ndagerie kwaria na mundu ucio kuga uti undu marikanire koguo mari maheni riu nike ni ndabingire no riu ri ni ndiraja gwitikanira na horo ucio tondu county ya Lamu ni corete PDP itura riri aria gukoragwo kienda gwako miradi yo ri kwina eka 12,000 na makagayania eka 3,000 uguo na 200 cikuheo andu a Kenwind eka 4,000 ciheo andu a Codison na eka kindu 5,000 cigairwo wakulima no riu ri hena problem imwe tondu squatter baihurite kuguothe eka 12,000 ri andu aria meguthie mwena uria wi squatter wikiria haria Kenwind haria kunyita ri ka 3,000 ri na Codison haria kunyita 4,000 ri ni nginya moke na mubango matwire andu acio me hau ri mekumeka atia to matingimeheria tondu kuria kurathi kugairwo andu kuria kugabangitwo kugairwo andu bado kwina andu koguo andu aya bado mati handu mangitwara koguo mabangitwo gutwarwo kwina ene kuo kwina ene kuo tayari koguo haria ri no nginya meitha marute mubango hena kundu gwitagwo Kilelana kuria kurako kuria meri cirirugamaga kuria andu marehirwo 1.5 o mundu hari kana hati maendeleo mekite makihera haya hena andu angi kwari o mugunda tu kwari o mugunda kwari githaka no kwari na andu mari masquatter ku na ni marehirwo na hatai na maundu maingi riu hena kundu kungi kuria kuroka kurehoke muradi wa thitima uyu wa coal plant kundu kou ri tari thirikari mwena wa commission ino national commission ni maretikanire na andu mekumariha 800 pa eka macoke marehe mbeca cia maendeleo maria mekite koguo ndirarigwo ni ki baharini koguo na miradi ucio wa Kenwind kana Codison ri ni ki andu acio mataraheo ofeo na angĩkorwo matikuheo ofeo bado ndigwitikanira nao no ganda ikeno ni uhorohetie ngorohani ni uhorohetie tondu ndirona kwina mubango rathi mwegega gukira uria wari ho mbere aya ndenda tore horo wa taranda kana iheo turona thiku ici atongoria matiganite a ward kana a county itiganite maki mena magongona matiganite ma gukuria taranda kana andu ethi makaigirwo magongona matiganite gwaku kwina miradi
talanta iyo kana ureka ati horo wigie mbeũ njĩthĩ gwĩkũria? Okay, talanta ri niĩ ndanjirie ona itenengira siasa tondũ nĩ ndathondekete studio niĩ mwenyewe ndũrĩte ngoretwo ndĩ DJ studio DJ ire nĩ ndũrĩte ndĩ DJ kĩndũ mĩaka 15 ona thaa ici ũrĩ DJ thaa ici nĩ ndambire gũtiga tondũ ndĩ kĩwĩra wa siasa na ndingĩhota kũnyitanĩria koguo nĩ ndahotire gũthondeka studio ya nyĩmbo studio ya nyĩmbo nĩguo hote gũteithia anake na nĩ hotete kũrekondera anake kĩndũ 35 ngamathondekera CD marendia tari kũrĩa mtaidi na hatirĩ mbeca mandĩhĩte tiga no mbeca iria nini marĩhaga rĩngĩ cia producer na kũrũgamĩra thitima kĩndũ kĩnini no matihota kũgomania no angĩ ndĩmahete bure hatirĩ kĩndũ marĩhĩte. Okorwo mũndũ wa wodi yaku okorwo na mũgambo na nĩ kwandĩka nyĩmbo mũndũ wothe kũingĩra studio ona ti wodi yakwa kaunti ng'ima ya Lamu acio ndĩmahete nĩ kuma kaunti yothe ona angĩ maumĩte Tana River. Studio yaku ĩha haswa? Studio yakwa ĩ Mpeketoni town Bahari ward hau nĩho ĩkoragwo ĩtagwo Janko studio. Haya nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ studio cia Inooro TV na gũtarĩria ũhoro wa ũthii wa na mbere wa kaunti ya Lamu. Nĩ makwĩkuga mwena wa Lamu gũkũ andũ gũkũ Nairobi rĩ tugaga Mombasa gĩgĩcũa-inĩ gĩothe no tanarĩkia rĩ hena ũndũ ũmwe wĩna thĩna mũno no warie na njĩra nguhĩ ũhoro wa nyamũ ũhoro wa ng'ombe kuma kaunti ĩngĩ gũka Lamu icio nicio cituhete changamoto na nicio ciratũma nyamũ cia gĩthaka cikorwo ciĩ nyingĩ tondũ ndagĩka ĩno kwĩna ng'ombe kĩndũ 500 iria ciumĩte Tana River ciumĩte Garissa na ingĩ Ijara koguo ithuĩ ndĩrageria mũno ũrĩa tũngĩhota gwĩkĩra sheria tũhote kũrũgamia ng'ombe icio ng'ombe tiga gũka kũu nĩ tondũ ciroka cikarĩa mĩgũnda kwa andũ cigoka gĩthaka kũrĩa guothe gũikaraga nyamũ ciroka nĩkĩ cirehetwo nĩ andũ a kuma kaunti ingĩ na gwitũ gũtirĩ na ng'ombe icio nyingĩ nĩkĩ tondũ kwanyu kwĩna irio kana iroka no menya kũrĩa kũngĩ nĩ kũmĩte nĩ ta desert gwitũ nĩ gũkoragwo kwĩna at least kwĩna nyeki gũtigaraga green na maĩ rĩu maitabiĩte na maũndũ mothe na rĩu nginya na kuga ng'ombe ici nĩcio ireta nyamũ nicio cirehete thĩna mũnene nginya na andũ acio a kũrĩithia no magakorwo na ũru mũingĩ mũno nginya makoraga andũ kwaumĩra haro matemaga andũ mategwĩciria na nginya andũ aitũ nĩ mohetwo makĩgeria kwĩgitĩra ũhoro ũcio nĩ ũrandakaria mũno na nĩngĩhoya mũndũ wothe ũngĩhota gũka gũtũteithia atũteithie tondũ kũngĩa gũteithĩka ũguo Lamu nĩ gũkwaga thayũ. Nĩ wega mũno Mheshimiwa Komũ ngwĩhoka ihoya rĩaku nĩ rĩgũkĩigua na mũtuĩke agũteithĩka nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũikara ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mohoro mangĩ maingĩ tena Ken wa kũraya.